ritu wa muthenya wa umuthe mundu witagwo Jayden kana Kevo na nikuo twiko tukinyitanira nake kiririkane gikorwo kiaraniria na ithuĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook na Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV na ningĩ gũtereba no ũrĩa mwĩhang'ĩri namba 1 namba 1 Mwangi wa Mũrugi twiko tukinyitanira nake. Wenako, tukinyire. Yes. Utire na uru. Kwero atia. Na ithuĩ twakinya. Karibu sana. Gũkũ nĩ kũgwĩtwo Gĩkoni. Gũkũ nĩkuo gwĩtwo Gĩkoni. Yes. Karibu mũno. Yes. Gũkũ nĩkuo ndutagĩra wĩra. Nice one. Gira. Thank you. Na nĩ twaiko tũgĩkinya gũkũ na twaiko tũkĩamũkĩrwo gũkũ kwa Jayden Wholesalers na kũrĩa twaiko tũkĩnyitanĩra mwĩhang'ĩri witũ na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Ndiakĩenda ngĩkũgeithie kana ũkĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ ũkĩkorwo ũkĩmwĩra marĩtwa maku no ũkĩmwĩre wĩtagwo ũũ na gũkũ nĩkũ twaiko tũgĩthiĩ na mbere. Okay, thank you Job. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kevin Mwangi wa Njikũ kana rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa njũĩkaine gũkũ itũra njĩtagwo Jayden Wholesalers na ndĩ mũikari wa gũkũ Kiambu itũra rĩtagwo Cuba kana Gĩkoni na haha nĩho ndutagĩra wĩra. Itũra rĩrĩ nĩrĩo njethaga mũtu na thengio mũno kwa kũhe kanya gaka ga kwĩonania na nĩ ngwĩra Muthingi TV thengio mũno na Ngai amũro mũrathima. Nĩ ngatho na tũgĩ kũnyita ũgeni gũkũ arĩ kwa mwĩhang'ĩri ĩtagwo tabarĩra ya mwĩhang'ĩri na nĩ ndakĩona biũ wĩtũmĩte ona nginya ndakĩrora ũguo kĩrĩ mbeũ njĩthĩ kidogo ũguo ndona wĩ mũndũ wĩtũmĩte. Na mwĩroreri witũ no ũkorwo agĩkorwo akĩigua wakiuga wĩtagwo Kevin kana Jayden Wholesalers na no ũkorwo agĩkorwo akĩũria hihi rĩ wagĩkorirwo ũkĩanjĩrĩria atĩa hihi wĩra ũyũ waku wa nduka? Okay, wĩra ũyũ wakwa nĩ ndambĩrĩirie after high school rĩrĩa ndarĩkirie thukuru ndathomagĩra cukuru ya Gĩkoni Secondary School na nĩguo ndacokire kũrĩkia thukuru. Ndarĩkia thukuru nĩguo ndathire ngĩthomera kothi ya photography na videography no nĩ na ngĩambĩrĩria wĩra ũcio na ndiahotire kũruta ihinda inene tondũ nĩ tuokire gũgĩkorwo na kĩgumi kĩho kĩa corona na nĩho wĩra ũcio witũ warũgamĩire. No nĩ ndonire ndigũikara ũguo na ndigũikara mũciĩ atĩ hũrĩkĩre kũu, ngĩona nyambie wĩra wa nduka tondũ nĩndendete wĩra wa nduka mũno na ngĩambĩrĩria wĩra wa nduka na tũindo tũnini mũno na budget ya ciringi 5,000 na Ngai nĩahotithĩtie ngakinya harĩa nginyĩte thaa ici na nĩ nguga nĩ hinya wake na guoko gwake tondũ nĩahotithĩtie gũkorwo ngĩrũgamia maũndũ makwa na ngĩkĩra maũndũ makwa na nĩ ngũcokia ngatho hau anginyĩtie. Ndaigua wagweta atĩ nĩ wĩkĩte ũhoro wa photography na videography. Ũguo ũrenda kuga tũngĩkoma nĩtwaita mũtu? Rĩgĩmũra thaa ici mũngĩkoma niĩ no njoe kamera icio na njoe mbica icio na thiĩ na mbere na wĩra na no mũigue nginya mũtarĩ wĩra. Na wĩra ũcio hihi tũtanakĩamba kũingĩra nginya no agĩũka kwambia wĩra waku wa nduka-rĩ nĩ passion warĩ nayo ya hihi gwĩka photography kana maũndũ megiĩ ũtangathi no memerera? Ndarĩ na passion ya ũmemerekia na photography tondũ nĩkĩo ndendete gwĩka ndĩ thukuru na nĩkĩo nginya nĩ club ĩrĩa ndarĩ nayo cukuru yarĩ ya videography na photography no wĩra wa nduka waingĩrĩire after kwaga wĩra na kwaga ũndũ ingĩka mũtũrĩre-inĩ tondũ rĩu kĩgona nĩyokire na rĩu nĩ twarigirwo tũgwĩka atĩa, mawĩra nĩ twahingĩrwo, gũtirĩ wĩra tũrathiĩ na nĩtũrenda kũrĩa, nĩtũrenda kũrĩha nyũmba. Rĩu haha nĩho nduka yokĩire no Ngai nĩahotithie kũhotithia tondũ nĩ ndokire ningĩ ngerealize ningĩ wĩra wa nduka nĩguo anga ndendete mũno gũkĩra nginya ũcio wa mbica. Ndaigua wĩna karũgano kega haha ũguo. Tũrĩ haha ũguo ha photography na videography. Ũrenda kuga nĩguo corona yũke ĩtuĩke nĩ yarũgamia wĩra ũcio wanyu mwarutaga wa ũhũri wa mbica-rĩ mwarutaga na kambuni kana hihi mwarutaga ũguo freelance? Niĩ hakwa ndarutaga freelance no nĩ ndakĩhetwo press card nĩ media, nĩ ndahũraga mbica Nairobi ngathiĩ ngaciendia media houses, ngacoka ngahũra organize photo shoot na videography ngathiĩ ngarĩhia
na nĩ ndahota kwĩ marketi kũrĩa wasanii arĩa gothi nĩ twathiaga nao ngamahũra mbica makandĩha na onokorwo nĩ makĩndĩha mbeca nini no wega no nĩ ndagĩcokirie ngatho nĩ ihinda rĩu na nĩ yarĩ passion yakwa hĩndĩ ĩyo. Kwahanire ta gũtarĩ na raini tondũ rĩu corona yagĩũka na rĩu nĩ twakĩhingirwo maũndũ maingĩ, twakĩhingirwo gũtirĩ gũthiĩ nja, gũtirĩ mohiki, gũtirĩ mathiko, to nginya hau ha mathiko nĩ twakĩrĩagĩra rĩu twagĩthire tũkĩrwo mahirĩra maitũ mothe nĩ twahingĩrwo, gũtirĩ gũthiĩ out, gũtirĩ ona andũ erĩ kuonekana andũ erĩ. Rĩu hau nĩho passion yakwa ya nduka yokĩire after kũrĩkia rĩu thukuru na kĩra kĩndũ. Rĩu nĩkĩo ndacokire kũingĩra wĩra ũyũ wa nduka na so far so good, Ngai nĩ andeithĩtie harĩa nginyĩte na nĩ nyonete guoko gwake. Na tutanathiĩ ndĩraigua kau karũgano ngari karangenia mũno kau ka video kĩrathiĩ nako ngwĩciria Ngai tondũ nĩtũkĩrutaga guo. Na hihi wanagĩkorwo ũkĩgeria gũikia ihoya rĩgiĩ ũruti kana wĩra ũyũ wa ũmemerekia kambuni-inĩ itiganĩte cia ũtangathi? Ndageretie kwa apply gũtirĩ kũndũ itatwaraga CV no ta ũrĩa ũkĩũĩ CV twaragwo mũthenya no rĩu ũgeragwo nĩ ũkũhũrĩrwo baadaye, nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ no rĩu ndiahotire, hatirĩ handũ ndaugire chance ya kwandĩkwo tondũ nĩ kwarĩ kũritũ mũno tondũ twakĩrĩ aingĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ twakoretwo tũrĩ aingĩ mũno andũ arĩa twathomeire mbica, rĩu koguo na wĩra nĩ warĩ hinya kuoneka. Rĩu tuonaga wĩra mwega nĩ ũrĩa wa kwĩyandĩka kana wa gwĩcarĩria, wakĩona ciringi 300 kana 500 ũgakiuga mũthenya nĩ wagĩtuka. Na hĩndĩ ĩyo mũrarutĩrwo gũkũ Gĩkũni kana hihi mwarutagĩra nginya taũni? Nĩ ndarutagĩra niĩ gũkũ Gĩkũni, hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ matiakoretwo mamenya ũhoro wa mbica gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ, koguo nĩ ndakoretwo take advantage ĩyo, nĩ ndathiaga ma birthday, ndathiaga gĩbatithio cia ciana ngahũra mbica for free, ngacoka rĩu ngamarutĩra ngamenderia ciringi 50, ngacoka ndagĩthiaga Nairobi ngaorganize photoshoot na imwana iria nini, hĩndĩ ĩyo mbeũ njĩthĩ no wakĩmenya ũrĩa cikĩendete mbica, ngacoka ngathiĩ onokorwo nĩ cia acania ya nene ya ngothi ngahũra mbica ngaposti Facebook, magoka makanjũria kana mbica icio no ndĩmatũmĩre, ngamatũmĩra bure, mũndũ akenda kũnjikia kĩndũ agakĩnjikia kĩndũ. Mwagĩkorwo ũrenda kuga atĩ hĩndĩ ĩno COVID yagĩkinya na ũguo nĩho mwagĩkorwo mawĩra makĩoneka ta makĩharagana ũguo, we rĩrĩa andũ angĩ magĩkorwo makĩhinga, we nĩrĩo wagĩkorwo ũkĩanjĩrĩria wĩra ũyũ waku? Hĩndĩ ĩyo kwahinga tondũ niĩ ndarĩ mwana mũgĩ, nĩ ndakoretwo ndacĩba mbeca iria ndathũkũmaga, korwo ndathũkũmaga 500 ndacĩbaga 300, 200 ngahũthĩra, koguo harĩa ndakoretwo ndacĩba mbeca kidogo, na nĩcio ndonire nyambĩrĩrie nacio wĩra tondũ hĩndĩ ĩyo landlord aingĩ na andũ aingĩ arĩa mene nyũmba nĩ makoretwo ona marigwo nginya nyũmba ciao cikũrutĩrwo wĩra atĩa tondũ mawĩra maingĩ nĩ mahũthĩrwo, koguo nĩguo ndonire kanyũmba ka raithi na ngĩkiuga hau nĩho ngwambĩrĩria wĩra wakwa, na from there no nĩguo ndathire wholesale wa Ngigĩ ngĩgũra indo ciakwa na ngĩhota kwambĩrĩria wĩra. Tutanathiĩ mũno harĩ kaũndũ ndakorwo ngĩthoma na ngũkorwo ngĩciria na hihi mwĩroreri witũ nĩ agĩkorwo agĩthoma atĩ tũkũruta wĩra na makĩria tondũ mbeũ njĩthĩ nĩguo tũreka aingĩ, ũrathiĩ o kawĩra karĩa ũrutaga gatiramakania nĩ karĩkũ, no ũgakora handũ ha ũmenyage nĩ kũrĩ rũciũ ũrarĩa ciothe, we wanjĩra atĩ nĩ wakoragwo ũkĩsave kĩndũ harĩ wĩra ũrĩa wa photography nĩguo akũhotithia kwambĩrĩria. No ũkorwo hihi wakorirwo ũkĩambĩrĩria na mũigana wa mbeca ta cigana ũguo, tondũ nginya ndakĩrora harĩa ũkinyĩte mũndũ ũkinyũkangĩtie makinya. Wĩra ũyũ wakwa nĩ ndambire na ciringi 15,000 iria 10 nĩ ciarĩ ciakwa cia gũcĩva na 5 nĩ cia gũteithĩrĩrio nĩ mũciari, na nĩho ndawĩire ikinya rĩu ngĩthiĩ ngĩgũra indo, ngĩũka ngĩrĩha nyũmba, ngĩcoka ngĩrĩha license na ngĩcoka rĩu ngĩambĩrĩria wĩra. Ndiambire na indo nyingĩ, ndambirie na indo 2 peke yake, waigua nĩ nduka ndi ati ndambirie na indo 2 peke yake, ndambirie na ngũnia nuthu ya mbembe na ngũnia nuthu ya mboco. Nduka ĩno yarĩ nduka ya cereal, ndiambirie initially nduka ya indo cia kũrĩa, ndambirie na mboco na mbembe nuthu ngũnia na mbembe nuthu ngũnia. Ndambĩrĩria hau nĩguo mũndũ agĩũka akagũra, nĩ ndaikarire hakuhĩ ta wiki ng'ima itarĩ ndagũrĩrwo, nĩ ndaikarire hakuhĩ ta wiki ng'ima ona itarĩ mũndũ anjũria nĩkĩ arenda
kugura no ndiakuire ngoro to ndari na roho ucio wa kuruta wira na ni ndairaga Ngai uyu uhe uhoti na uhe kumiriria tondu ingiakuire ngoro hindi yo ndingikinyite haria nginyite ni ndacukire kumiriria na wira ucio wiki ya keri niguo customer wa mbere anjuririe kana wina kindu fulani no ti kugura guraga ni kuria uririe bei koguo ni ingiakuire ngoro wira uyu ni ingiatigire naguo tondu wira uyu wendaga kumiriria na hau niho ndambiririe ngikona courage ya kuthie na mbere riu wira nigetha utuike wa nduka andu ingi mokaga haha nduka-ini makanjuria riu tondu ni urendia mbembe na mboco riu kamutu ga cukari rukireke njoe kamutu na haha mbere na gacukari njoke ngwere mbembe na mboco riu niho iriciria ria nduka riokire ngiona onake ucio kungurira mboco no agure cukari haha no agure mutuki ni nacokire kuthie kugura mutu na cukari ucio noke ngumakie tondu mutu ucio wabuthiire haha no ni mutu ucio nini ndacokire kuria wothe bimba ni uthukiire haha no njokagia ngatho ni Ngai ni mahara haria ndutite no ikorwo ukiuga ati waikorirwo kiambiria wira waku anduka na gakunia kamwogo na kamutu na waiko gitwira ati ni gaikorirwo gakirorira nduka-ini ndikiwe kana hihi tubebere tutu waikorirwo ukigura atia na ndikiwe hihi waikorirwo connect atia niguo iko ukihota gutugura actually munyenderi wa mbembe icio ari muciari wakwa mami itu ni ndamurihire nuthu na akĩngombere wengi koguo ona stock yo ti ati ndagurire yothe ndagurire ikunia rimwe riu ringi ngikomberwo tondu mbeca citiaiganaga cia kuriha license na cia kuriha nyumba riu no agikinya uguo no akiambiriria no akinjira mutu no arire mutu ni ndarire biu wi mururu ndarire wi mururu kweli ni kwiyumiria ni ndio na ndugukinya handu uguo uge ati konda ni ndate mutu kana hihi no akirorira nduka-ini ri ino nduka ni ndikunema ni ndakinyite ihinda ta riu no riu ni ndaraga Ngai tu ahe uhoti na ahe hinya wa kwiyumiriria tondu ningiakuire ngoro tondu mutu ucio guthukiagia mutu mugima na kuria nginya mutu wi mururu tondu ndaigua hinya kuute ndaruria wi mururu uguo gakiuga mutu ni wakwa nini ndiraguri na ndingiute riu ndaria wi mururu uguo na gakima gakwa haria ngahoya Ngai akehe kanyama kaigana nigetha mutu ucio kaururu karia tuhota gwika atia ukahurira haria riu ni ndandia kuire ngoro ni ona ndarehire mutu ungi na ngirehe mucere ona bado ukinyitana o hau no riu Ngai niwe uhotaga guteithia andu wow na no aikorwo gitutara na ni ugitutithĩtie oro wega makiria na ni tondu wa mathaa ndirona nginya mugitutengeretie oro wega ri hari undu tutanathie breaki he mwiroreri wa gitwirorera hogo na makiria no ko hari mbeu njithira twirorera hari uguo kakiuga ni ndathomeire teo kothi wathomete ya media no ndionete wira nginya ni akuite ngoro ni kwenda ukorwo ukimuhe kiugo kimugo ni tondu we ni wakijira ni wakirutire wira ucio wa kuhura mbica na gukirecord video icio tondu waikorirwo hihi ugikinyaniria na tiguo hihi ona ukiriagira nginya ihinda no nyende ukorwo ukimuhe kiugo kimwe ni arikia kothi ndanona wira uria athomeire eke atia kindu kimwe ngienda kwera mbeu njithi ni ati kindu kimwe magirirwo marore ni matikacagure wira na matikarore wira ni wira gutiri wira utangirira tondu nani ta ndiungindora ta thaa ici ndiriragira wira uria ndathomeire na riu kindu kimwe ngienda kumera ni kuga ati kiria wenda ona atongihota gwika kana kiria wona atongihota gwika na wira wa moko maku kiu nikio ungirathimirwo ni Ngai nikio na hatiri handu utangirathimirwo ndugakue ngoro wathi wona wira kana waga wira ndugakue ngoro he muthenya Ngai akinyanirie na ihinda riaku rikete rikinye koguo no wambiririe hari ori okorwo ni kindu wikaga okorwo ni kaundu wikaga okorwo ni ta mugunda okorwo naguo okorwo ni ta mbembe okorwo ni kwendia thwiti o kiria tu ungiona kingihota guguthukumira kana ndukahote guthumbura andu kiu nikio ungirathimirwo hau tondu taru ningi akuire ngoro njuge ati ni thomeire media ndikwenda wira wa giko ndikwenda wira wa mboco ni ndathekagirwo muno ni arata akwa makinjira undu hana mundu wa mboco na nginya magibandika karitwa makinjira ni ndikanda ya mboco na mbembe ndu ingi akuire ngoro ni mci miario teo kana ciugo ta icio ningi akuire ngoro na ingierekire ciugo icio cingire thiini wakwa ndu kindu ingenda kwira mbeu njithi mutigakue ngoro mokira tu wina kio na kira hari ungihota kurutira wira na muno wira wa moko waku tigakorwa maundu ma media ma makaratathi ati wonete ruga ati white collar job ni gwenda mundu erutire wira na moko make nice one
Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigiri cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndiria nengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia sasa sijui nie ndio wakati tunohererwo hari na muthi hau, lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Asa. Naga asa. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiguci ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Asa. Naga asa. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiguci ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Waigua burudi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atukumenyithie ciĩgiĩ athaki mĩthako
nendano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra naniĩ That Sports Girl Wambui wa Njaũ o Juma wona ciambaraga thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya mĩtaratara cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩea kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. na nĩ twagĩkorwo tũgĩcokereria nĩ tũgĩthiĩte oro wega na nginya mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ agĩkorwo akĩnjĩra nĩ magĩkorwo maikenio na nĩ karũgano gaku nginyagia harĩa ũgĩkoretwo ũgĩkinya. Rĩu ndĩrakĩenda tũkĩingĩre haha ũguo no ũkorwo he mũndũ agĩkorwo ũkĩrorera harĩa ũguo na ona niĩ no nyende gũtuĩka ta Jayden kana ta Kevo na mathĩna kana nĩ arenda gũkorwo akĩiga nduka teno yaku. Ndikĩũĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ angĩ expect na no ũkorwo hihi nawe no akorirwo ũgĩcemania namo rĩrĩa wakorirwo ũkĩiga wĩra waku. Mathĩna marĩa angĩhota gũtũngana namo nĩ maingĩ mũno no marĩa ingĩ highlight manini marĩa angĩkorwo ta rĩngĩ me major nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ta kĩndũ ta appliance ku apply ta license nĩ koragwo thikũ ici ma license nĩ wakorwo wĩna mbeca nyingĩ mũno ku apply tondũ nĩ wakora nĩ cirarĩa mbeca nyingĩ mũno na nĩ kora andũ nĩ mararemwo kũrĩha. Ti atĩ mũndũ arega kũrĩha nĩ kwenda no nĩ kuona license nĩ ciroya mbeca nyingĩ mũno. Ĩyo nĩ challenge ya mbere. Challenge ya kerĩ nĩ nyũmba kũgĩa goro. Nyũmba thikũ ici nĩ ciracoka kũgĩa goro mũno kana mũndũ tondũ gatuka ke handũ fulani mataũni-inĩ wakora nĩ karahaicio o renti o mweri kana kwa ihinda o ihinda, yani rent ti constant. Koguo wakora rent na license izo nĩ major challenges iria ciratũma tũhĩtũkĩre challenges iria tũrahĩtũkĩra. Another challenge nĩ indo kũgĩa goro tondũ nĩ wakora market price ya indo nĩ ra inflate every now and change. Wakora bei ya ũmũthĩ tiyo ya rũciũ na rĩu we kũiguithia customer atĩ bei ĩyo atĩ nĩ ĩracenjirie ira akwĩra ni ũrĩ ira ũranyendeirie mbeca bula wakora ũmũthĩ nĩ wahaicia cukari akwĩra hihi ni ira cukari ũranyendeirie 50 ũmũthĩ ũgũtuĩka atĩ ũranyendeirie 60 ni nyenderie 50 rĩu no haya ciringi 10. Rĩu wakora icio nĩ challenges iria cirahotera kũhũtũkĩra wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ tũke haha ũguo no ĩkorirwo ũkĩiga biacara ũguo no ĩkorirwo hihi ũgĩcemania na mamwe wa mathĩna ta macio ũguo. Nĩ ngũririkana ona ũgĩtwĩra nĩ wakorirwo ũkĩrũrĩria mũtu nduka-inĩ. Mũtu nĩ waroreire
competition nayo igugutwara atia heria wa korirwo kiga wa kiroro guo wimbe uthi no akoo you are freshly from school na kuri aria maikoretwo maikarite industry ino ya nduka miaka mingi competition igugutwara atia riu ni competition tuge ni ihurite giboko biu tondu ni nda andu mari guku na andu anene biu meigweta na mena ritwa methondekeire ritwa na ni matuikire gutuika ati ni marigwo ni kamwana kari kugaka kauma thukuru goka kwambia na kambia wina to turaiga riu competition ni one of the major challenges thenya twahotukire gukuitukira tondu twakorire andu methondekeire ritwa guku na andu mena nduka nene biu riu ni ndiarorire yo ni ndiakuire ngoro ni ndacokire guthii na mbere na wira uria ni emiako ire yari koguo challenges teo ya competition ni nderire ngai na ngira ngai no manjindire mbeca na manjindire indo nene na ritwa rinene no ni nguka kumacindira na withe wakwa na meciria makwa na technology na tondu thikũ ici ni uramenya technology na meciria icio nicio ungihota kuhurira nginya andu anene riu ni kira kindeithĩtie haha ni technology na unini wakwa na tondu ndi mundu munini megutha makwa matingĩhanana na mao koguo oni akuru na mena igweta no so far so good ni hotete kumari amone hotete kumaringa amwe ngamaikia nja no riu competition is very healthy na ni juga competition utane na competition ndungihota kuruta wira na it's very healthy for every business koguo ni ndi ona tutire uthu ni twaragia na tukanyuanira cai na tukarianira kanyama na tugathekanira tukauga mwanake no okire gutuhe challenge ta mwanake munini na wi kionereria kiega kwi mbeu njithi na no aikorwo ukigweta ciĩgie technology na makiria kuri mbeu njithi aria maikorwo makirikia macukuru na ndigwiciria he mbeu njithi matagaikorwo mundu ataku access technology ndo no akihutiria ndikio hihi ri ni undu uriku ucio hihi ukoragwo ugeka differently from aria waikorio industry na makiria hari uhuthiri wa social media ukorwo ona ukimarket wira uria waku ukirutaga. Okay, touching on social media kindu ingida kuga hindi ndahuraga mbica na hindi ndahuraga video ni ndakoretwo nda accumulate followers aingĩ he Facebook na Instagram na TikTok na ihinda riu ni ndacokire ngicoka convert following iyo to my advantage ati huthagira social media icio kumarket kwa na kumarket kiria ndutaga koguo ungithie Facebook ni yakwa ni ukuona hau da post tu indo twakwa da post kamucere gakwa kana kamutu gakwa na bei ciakwa na uria ndirendia na uria ingihota gutukinyira na uria indo citu cingihota gukinyira hari ori koguo ni huthagira Facebook yakwa he wira-ini wakwa na Instagram yakwa na ni sometimes ihotete kundeithia nginya gukinya haria ndi nikio ndakora huthagira technology tondu andu acio akuru na competitors yakwa ni makoragwo taringi me thutha hanini na Facebook na kiria no ni ndahota kuhuthira Facebook yakwa na Instagram to my advantage uguo niguo huthagira nenda ciakwa cia mitambo. Na haha niho Jayden akoragwo akiroka oruci-ini gutigirira ati hwa-ini no ariinuka na kindu na nitugithietie oro wega ngatho cia mwanya muno Jayden na ndikio hihi ni kaundu kariku kau ugikoragwo wendete makiria thiini wa wira waku thengia ugikorwo ati ni ukirutaga na ni ukionaga kiria ukionaga no kohe kaundu kangi ugikoragwo ukiendete muno thiini wa wira waku? Hena kaundu nditiagira tondu wira wakwa ni undeithĩtie maundu maingi muno ni undeithĩtie kuhinganiria mawiko mairiria makwa maria ndari namo mothe ta thaa ici kwaria uhoro wa ma ni kuri wira ta wa kwandikwo ni ndigenda gucoka wira ucio wa kwandikwo tondu ona thaa ici na ndingihota kwiririria ringi tondu ni hotaga kuona gaboco gakwa haha na ngahota kuona kindu kinini kiria ndirona na ngahota gwibanga na ni hotete gwika maundu 1 na ngai ngahotithia ndina anake a wira maria turutaga nao wira haha ti umwe ndina anake eri na mwiritu umwe aria mahotaga kuruta wira ki no the gutire mundu utagethia na mucara no the gutire mundu utarihaga gwake ena nyumba marariha othe ni mahotaga kwirugamia na kwinyitirira makiruta mucara ki oha koguo ni ndikenagirira ati despite nie kuruta wira haha ona ni marona gia kuria na ni marona gia kunywa o othe atatu mari haha ni hotete kubika tu maundu 1 ni hotete kugura kamugunda na ngaka na ngai ngahotithia ngahota kugura gakari kia haha nja o na wira-ini uyu kwa hinda inini muno tondu ndi haria bici ni ndio kana ni maundu macio ngihotire gwika hau koguo ngai ni andeithĩtie na ni ngenagirira maundu macio. Koguo urenda kunjira ati ona ni ingiuga uguo ni hingure gathuka
nĩ gakũndĩha gatuka no gakũrĩhe no rĩu nĩ gũkũringana nĩ atĩa tondũ nyota yakwa ti ta yaku koguo hena many factors iria cingĩtũma ũkinyanĩrie nginya kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwĩrire kũũmĩrĩria tondũ he nduka-inĩ he wĩra ũyũ wa nduka nĩ he kĩndũ kĩmwe kĩndaga nĩ gĩtagwo patience na kwĩyũmĩrĩria tondũ niĩ itangĩrĩ na ngũkwĩrĩte rita rĩa mbere mũtu ũrĩa ũngĩarũrire ona ingĩahingire nduka ĩyo mũthenya ũcio ũngĩ tondũ nĩ warora na ndathiĩ bathara na ndinacokia mbeca iria ndekire atĩa ndagũrire nacio koguo patience na kũũmĩrĩria nĩ kĩndũ gĩa kĩega on top of that ũkorwo mũhoi Ngai mũno tondũ maũndũ mothe nĩ tũriganagĩrwo mũno nĩ tũkorwo successful tũgeka maũndũ maingĩ nĩ tũkariganĩrwo Ngai mũno niĩ ndĩ mũhoi Ngai mũno na ndĩ mũrũmĩrĩri wa ACK na ndĩ mũthii kanitha na ndĩ mwĩtĩkia wa Ngai tondũ andũ nĩ metukanirie mũno na maũndũ maingĩ biacara-inĩ gũthiĩ gwĩtukania ngakoya ngamahinya no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa na nĩwe ũnginyĩtie haha na akandeithia mũno ĩni na tondũ ndĩrona nĩ ũrutĩte wĩra mwega biũ ndikĩũĩ within time na ndakĩona nĩ wĩra mwega mũkĩrutĩte na nĩ mũkinyũkĩtie makinya matiganĩte but I'm thinking of mĩaka 5 yũkĩte tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtakorwo na vision ndikĩũĩ hihi wĩ ũrakĩona mĩaka 5 yũkĩte mũgĩkorwo mũgĩkinyĩte ha in the coming 5 years nĩ tũkorwo na mũcemanio each and every month wa members a kambuni ĩno nĩ tũkorwo na visionaries na nĩ tũkorwo na aims na goals iria tũrenda gwĩka ni in the 5 next years to come not actually 5 in the next 1 year to come as we speak tuna strategies na tuna mifango ya kuhingũra branches ingĩ cia nduka teno tondũ tabarĩra nduka ĩno nĩ andũ aingĩ mamĩkenagĩrĩra mũno na tondũ nĩ ndĩmĩpostaga social media andũ aingĩ nĩ makanagĩrĩra wĩra wakwa na ũrĩa njĩkaga na no nĩ mehoyaga ingĩhingũra nduka hakuhĩ nao kana hakuhĩ na harĩa makoragwo no makene mũno koguo in the next 5 years to come nĩ tũreyona twĩna nduka ingĩ 5 kana 4 ciria tũngĩhingũra sub branches na twandĩke imbayo njĩthĩ ingĩ nduka-inĩ icio na mahote gũteithĩka na tũhote gũkũra na tũhote gũkũria bũrũri na no ahutie ũhoro wa gũkũra na gwĩkũria bũrũri na andũ aingĩ ndĩigua thaa ici ũguo no gũkaya marakaya ndikĩũĩ hihi we wĩ ta mũigithia na makĩria mũnini ndikĩũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩkorwo ũkĩhutĩrĩria ũngĩenda thirikari ĩkorwo kĩingĩrĩra na gũteithĩrĩrio na mbeũ njithi arĩa maragĩkorwo magĩkũria na nĩguo makorwo magĩkinya makinya ta marĩa ũkinyĩte kĩndũ kĩmwe ingĩenda kwĩra thirikari tũteithie ta ithuĩ ta kĩndũ kĩmwe tũngĩenda nĩ ngombo cia njoherera kana iria twĩtaga loans SMEs tandũ aya mareyũkĩrĩte ta rĩu no ngorwo ta rĩngĩ ngĩenda kũhingũra gabiacara kau na hau nja ngorwo ndirĩ na mbeca capital enough tondũ capital nĩyo ĩkoragwo na thĩna no nyende thirikari onokorwo nĩ tũhe grants harĩa ũguo kana tũhe loans cina interest nini no na cigatwĩra time frame ya kũrĩha no makorwo magĩtũteithia ta ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũhote gwĩkũria na gũkũria bũrũri na tũtigathumbũra mũndũ na tũtigathiĩ kũiya na tũtigathiĩ gwĩka maũndũ moru na tũtikona nginya mathaa nginya ona magũthiĩ kũnyua njohi kana kũnyua bangi kana kũhũthĩra ndawa cia kũrebia tondũ kĩndũ kĩmwe gĩthũkagia mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo na mathaa maingĩ mateme indo matarĩ na wĩra na nĩkĩo wonaga mareingĩria na maũndũ macio matarĩ mega na nĩ tondũ wa mathaa rĩ ndĩ na ndakĩenda nginya wĩra ũrĩa waku ona makĩria nginya karũgano gaku tondũ no agĩkorwo ũkĩmĩrĩria mbeũ njĩthĩ na makĩmenya atĩ mũtĩ ndwambagio kũhambwo na igũrũ no nginya ũruti harĩa thĩ nĩguo kĩambate na igũrũ rĩu ndĩrakĩenda nĩ tondũ wa mathaa rĩ ngenda ũrore kamera ĩrĩa ũmaririkanie harĩa ũkoragwo mũndũ enda gũgũkinyĩra services iria ũmũheaga nĩguo tũcoke tũhinge sawa sawa okay mwĩrori wa Mũthingi TV nĩ ngũcokia ngatho kwa kũhe chance ĩno ya mwĩhang'ĩri nĩ ngwenda gũcokeria kambuni na management yothe ya Mũthingi TV ngatho nyingĩ mũno ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jaden kana Kevin Mwangi wa Wanjikũ nĩ mami itũ na niĩ ndĩrutagĩra wĩra haha itũũra-inĩ rĩa Gĩkũni Kiambu County Kabete sub county na nĩho nduka yakwa ĩkoragwo na nyendagia indo ciothe at a wholesale price na retail price koguo we much very welcome we mwĩroreri na mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda services ciakwa no ũnyone harĩa social media no ũnyone Facebook njĩtagwo Jaden Wholesalers kana Kevin Mwangi wa Wanjikũ no ũnyone harĩa Instagram otaguo TikTok na Twitter otaguo na nĩ ngũcokia ngatho kwa ihinda rĩrĩ na Ngai wa moyo aromũrathima na amuonekanire nĩ ngatho na nĩ tondũ nginya ihinda rĩaku na ũrokĩrĩma gũkumia tũgĩthiĩ na mbere na kũhang'a na nginyagia hĩndĩ ĩngĩ nĩ njũĩ tũgagĩthiĩ na mbere na tũgakĩona nginya ũrĩa ũgĩkinyũkĩtie makinya thengiũ mũno Job ndacokia ngatho cia mwana asante ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Mũthingi TV no ĩkorwo kĩigua karũgano ka mwanya ga mũndũ ũgwĩtwo Kevo kana Jaden kumagia harĩa akĩanjĩrĩirie nĩ wakĩigua kamũtu nĩ karũrĩire nduka
no ndagĩkuire ngoro no agĩkorirwo agĩthiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya mũno na Jayden, ndakĩona nĩ wĩra mwega ũrutĩte na harĩa ũkinyĩte Ngai wa mwaro kĩrĩre ũkũrathima, na no tũgagĩũka rĩngĩ tukione nginyagia haria ũgĩkinyĩte. Mwĩroreri wa Mũthingi TV hau niho tũgũkinyĩra na ũgatia ndauga gũkũ ndũkuma ũguo. Yes, nĩtũgũkũhega kĩheo kidogo gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi ta na nĩtũheanaga karenda gũkũ ga kambuni ĩno. Yes, ũthiĩ na kũu ũkaige mũgacuria gwakwa. Nĩ kĩega mũno. Ndigatarage kana ndikarorage thimũ ndĩti na nĩ makwĩragwo mũciĩ ũkuaga ngagũrwo na nĩkĩo Jayden akiuga ũguo tũtikuma. Mwĩroreri wa Mũthingi TV ndĩmũhe karenda nĩ ndirakũrehera. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, na ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Jayden na timu yakwa yothe. Ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo ti producer wakwa ũgwĩtwo Sari augire kamũtu karũrũ nĩtwarĩire. Ngatho cia mwanya mũno nginyagia kiumia gĩũkĩte tabarĩra no ĩrĩa ya mwĩhang'ĩri na mwĩhang'ĩri nambari 1 Mwangi wa Mũrugi. Amen. Thank you mũno Job.